no tuurie ateti matuhe thayo kaida-inĩ gaka nigetha andu mahote kuruta wira wao wa biashara, tote gukuria bururi witu na thirikari hoyo kahinda gukuria bururi uyu witu twendete. Hari ngeithi cirega kugeithanio ni Mheshimiwa Raila na Mheshimiwa His Excellency President Uhuru Kenyatta, na ni twende kumacokeria ngatho muno ni ngeithi icio tondu ni tuonete maciaro ma ngeithi icio, na maciaro ni thayo thiini wa bururi, na uguo niguo turenda thayo, na turamanyita mukono muno, turamanyita mbaru biu magicokaniriria bururi uyu nigetha tuhote gukura, tuhote kuonera ciana citu iria irio ma university o mwaka mawira andu matinde magithiuruka barabara-ini guku barabara-ini. Koguo no tuurie ateti ithurano cia mwaka wa 2022 itiratuguna, na kama nchi imetulia, sisi wana Democratic Party tunataka kuona wanasiasa pia watulishe joto yao ya kisiasa, ili nchi ipate nafasi ya kufanya kazi ile natakiwa tufanye.